agosho adenjeri gai dona tatua tigo adenjeri gai aiki na tondu wa gitio kiu kinene gai aromurathima gai aromwika wega ni tondu wa guka gucakaya kana gucakaithia ciana cia mwari wa ithe witu nijui ni ihinda iritu muno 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 makiria no kuga ota uguo ndungata ya Reverend Njuguna auga ngai witu ni ariukaga kumurora mwathani ngai witu arogocwo he murimi wainire akiuga ati yikuyaka ciana cia mase ni mwahutia ngoro yakwa mworia atiriri kana
kanamikia kona mogeta mami mwena omele mwena atele bishop jeli kimolile nemole mwetaka mami na nini okaga ona koke kinyelela dike hikyo ya manu wanendaga niti okaga mase garo gama na ime gamo kanso na gamo hoela mutigeto mwere ikwiki wadhani ya rogosho detuwe tura iwa haha adenjeli ngali detuwe yari kuokuma okia belelia nikuli na mwadenjeli ngali wakwile vitu wale ngali ya rogosho na kemutumia mwadenjeli ngali avioka muta hoto anato wake ugaishi anaishi tigo tago ona ito hiyo mase wa asiana arago komete itigo tago nitoto kukulete mwoyo vitu wale ngali ya rogosho mafeto roma ya meha tutina karaogwa neguetua kwetiro na kado ne tokire tuwakago tanga na mwoyo hindi wale tuwalia jesho mase noa agekoliuka nokiri agete tokia mase kanina wakani ogo tora mwoyo shiana shiake ne igo tora mwoyo nyembo shiake ne igo tora mwoyo kiana kini ake ne igo tora mwoyo niyo mase wa shiama it is a memorial with remembrance. Praise be the name of God. Motumia udari likadiruora ugo. Tano kasi ali motumia. Nandia kama odomari mega muno. Na mahinda maria akwire. Kipu kine kiare na kieha. Torio mode. Mase wa shiama. Ena defe inga. Hallelujah. Kugo ni mondo wa gira ila ne kori likano. Ni mondo wa gira ilo kweo sendawa. Ena geteo. Ni mada tutige memorio. Tutige shiana ili alesi ya rogama. Tutige kanina wa masende wa rogama. Nanyiria madhile, akimwena mwendo wakari, mwenduri wakwa ni akwete, nasia nasia kwa nisi oka gotaho, mwadhani ya rogosho, nitado mwendo shio wakari, atuwana naga na mwendo wale na maguta, praise be the name of God, niyumufatara gotuwana naga na adome na maguta, niyumufatara gotuwana naga na ado ahora waku, dadile kore kore jeshiat, adile kore kote cherikai, mwendo wale na maguta, Yeah.
Oh,
muturire urugame na weyambiriria wega na ciirathimo cia fastball tuoka gucithikirira ta muthinjiri ngai ura urathimwo ni ngai ura urikia githomo urahika ura inihereti wega wa mami wanyu wetekonanĩrĩrio ati nĩ mwana wa mũtumia ũrĩa ũrarĩ na thiirĩ. You did not understand. Kiria gitumira tucungwo tutigwo tutigirwo tondu ni ithuĩ anabii tutigirwo tondu ni ithuĩ Petero tutigirwo tondu ni ithuĩ Maraisha ithuĩ ni ithuĩ twĩna hinya wa gwĩtia wa kũheana instruction. Therefore we come to instruct in the mighty name of Jesus Christ. Elisha aheanire instruction. Nĩ mũrajigua? Akimwara mũthuri wakwa nĩ arakuire na ararĩ wa thiritũ ya athĩnjĩri na thuna nĩ oka gũtahwo twana tũtũ twerĩ na tondũ nĩ atĩĩte maguta mũtumia ũcio watigwa akĩrwo nĩ Elisha na mũtumia ũyũ aratungataga maguta thiũka hae ta oke wĩkĩrĩrwo maguta tĩri wake thiĩ maĩ rekei tũgĩtungata tũtungate twĩthĩ-inĩ wa mwathani ciĩko citũ nĩ cirĩtumaga thutha. How many Elishas are in the house of the Lord? How many Peters are in the house of God? We are carrying rhyme. Even tomorrow as we go there, nĩtũkuĩte muoyo na nĩtũkuĩte instruction. Kwoguo na inyuĩ mwĩna mathiirĩ, mama semũcakie na inyuĩ twĩna na inyuĩ mathiirĩ marĩa mwĩnamo, twamũhe instruction mũtikanathumbũre ciana ici. Nĩ Elisha ndaheanire instruction akĩmwĩra nĩguo gũthiire mũthuri waku ararĩ mũthiritũ wa thĩnjĩri thiĩ ũcarie ndigithũ ũhinge nyũmba na ciana ciaku nĩ gũkũgĩa maruta twa prophesy kũrĩ Gloria na Mercy tambarariai moko manyu. This is very important to God's children and as from today nĩ twa break kĩehagia the na maithagi Ngai wa mami wanyu nĩ arĩũkaga kũmũrora Ngai nĩ akwambararia mamami marĩa mũrĩrĩragĩra marĩa mũrĩugaga nĩ tũgũthiĩ kũrĩ a mami thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twamũthiũrũrũkana wega wa Ngai ũtugi wa Ngai na irathimo cia Ngai Ngai ũrĩa ũmanagĩrĩria mahinda-inĩ ma mothe rĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya arokora mũmĩrĩrie na mũrathimaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mwana Ngai roho mũtheru twahoya na twaria muoyo ndarĩkia mũbĩ ndarĩkia ni mũheo namba yakwa mũngĩkĩgua nĩ mũramici matharĩra just call me nĩ mũraigua nĩ ndĩragũrire ngwo ndinagũra ndĩndĩganithie ndĩragũrire tondũ tigwĩka ndĩrekĩte Ngai wega mũno atĩ niĩ ndĩratigwo muoyo my sister radi ndĩronire tũirĩtu tũrĩa twakwa nĩ tondũ ĩ mami wa tũirĩtu I'll be there for you and whenever you need a mother and a counselor just say we want to see our bishop and our mom thank you reverend nĩweranĩra na nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka nĩ njũĩ tũrĩ itherũ natuo tũirĩtu tũtũ mũngĩkona gakuo kega wĩigue nĩ wa miss kana wĩigue nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere na gĩthomo ũkangora mũkangora nĩ ngarũgama tũndarũgama ithenya-inĩ rĩanyu ngakorwo ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Ngai hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega nĩ kwenda kwĩta Reverend Sammy Samueli ahoe nĩ ũndũ wa mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ wa ngoma iria ikoragwo cirehetie andũ barabara-inĩ ngoma iria ikoragwo cietereire andũ mathiko-inĩ nĩ tũkũhoya tũirĩtu twakwa nĩ mũkũhe namba yakwa nĩ tũkwaranĩria na mwĩna mamu na mũtikauge atĩ mũtikahũrĩra thimũ njage kũmwera ona mũngĩkambatara ngoka harĩa hothe mũrĩ na kĩrĩa mũrabatara nĩ ngamũhe kwoguo nĩ mwagĩa na ma mĩingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo welcome my bishop.
I want us to put our hands together and appreciate God. Bishop Jim Tigoi, you have operated under a very heavy anointing. Wonderful. Last conference. Amen. I think you are the right person. Tua gaida kulegana na uru, wana sifile, no tubarule tuhia tereri, mudenya, yukinya geria, ole oke, wega, wakuo, onabu otuko, yukinya geria, otuko, ole oke, wega wakuo. Ike ito alegi mudenya waro ushio, na tawadu mudenya ushio ni ole goto, ni ole goto igwa. Nituwa kusho kenya kama kwa nangi, na tuwa washa ni tuwa liyaku, tuwa likumia, na tuwa litu ugeria. Uwakani waku, Thank you. Namakere. Thank you, Reverend Wako. Maja.
tuikwe uri ukai tu ciana ishine sia kibokona masongia gawe ko ciana ishiga toria ne kibokona ishiti sia hare ishiti desto kapidi kaye tu ga kaga ko ne gena atri manaru tagero sabi ke ke skuru fis ne maniwa warta siga na shiode bona kaba ku manja to tolo ka ne tagade ke mutu gnina ne sia sia to ke pe ti ne ya ko ne gena sia ne sia kibokona itoria ne maguta itoria ne wati wa kibokona ne ni wale to ari akaine parale sia ne sipika no maroka okai okai tu okai tu totoria sia naishi atendage na ya moisho reverend ne mari ne dio sia ke gongona todo sia na sia bona vi sia na kiria ne maguta maria ide atu katagera yes mwana ne to agotea na ne to akurati bewe no to ange to matana vi etoria sia naishi mwatani matikana ge school fees matikana ge dio sia kurika matikana dene kemo damaki kwe togwe dire manua wara tigire ne tuwa kure kipasi yo na tuwa dikri na tuwa dikrea dingi wale tuwa liaga ine kai mwana kai roho moderu mutigana na mutigana uwa kutu Jesus amen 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 thank you toile bishop chingi